for fun. Hogana kumwandiki mukaru ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Mary Muthoni nĩ orĩtie aciari gũkorwo magĩkĩrĩra harĩ njanjo cia ciana amu nĩyo njĩra ya kũgitĩra ciana mogwati-inĩ ma kũrwara. Akĩaria arĩ mwena wa Laikipia, Muthoni augĩte ciana nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ irwara mĩrimũ nĩ ũndũ wa aciari kũhũthĩrĩria. Akĩranĩra atĩ thirikari nĩ iranyagia indo cia ũrigitani arĩ hamwe na njanjo cia ciana nini thibitarĩ-inĩ ciothe bũrũri-inĩ nĩguo kũgacĩrithia motungata ma ũrigitani. Atongoria arĩa mamumagarĩtie nao nĩ morĩtie thirikari kũgacĩrithia marĩhi ma aheani a motungata ma ũrigiti kũrĩ mũingĩ matũũra-inĩ. This is our prayer answer. Nice music. We are talking about protecting our children through immunization. Munapeleka watoto wenu chanjo? See, that is protection. Because when you call a child and you embrace that child, you are talking about really protecting that child. But when we talk about it in the health aspect, tunaangalia kitu ya kwanza, immunization. Wale watoto wote wako hapa nimeona wengi wao wako chini ya miaka 5. Please protect them by taking them for immunization and for vaccination. As you heard from our colleague, this team was in Nyamira a couple of weeks ago. We were in fact led by Kari in Eldoret on Thursday. Agencies engaging citizens directly, explaining what it is that government agencies are doing so that the citizen can be better informed and we can overcome the negativity created by those who want to confuse the citizen with the view that government is not working. Na mgoja hituketie dakika